Thina nä umagwa baithe irio ciarä thä na må no må no tionaga gä a kå rä a tondå rä ngä nä athire wakora nä athiä nä orå ria rä ngä acoka nacio kana rä ngä athikå aga kwendia rä a kamenya rä u kå inå kana wakora må ndå ta å cio ona ndetagwo na kå u bara atä aikarä te na kå u bara tondå nä agire kwendia na nä ararigwo atä rä ngå inå ka njuge nä ndaga na ngä rä ngia kwä raga irigå coka gå kå inä ra nä ndoete ibuku na ngandä ka rwä mbo rå rwa thengia roho rä u nä ngai nderaga njehereria roho å yå rä u å yå å ratå ma nyende kuma harä we so gä tiribå kä u nä kä o rä u ngai akä njehereiria akä njehereria nginya rä u mbendi tondå nä twagianaga hä ndä ä yo gatagatä ka indo irä a wehereirio arä waho tondå nona hä ndä ä yo nä guo twatigana nä guo ndå rå re kamera ä no ä kå må rä kä te gwä re Zebedi Kaundu. Ni mundu gwitwo Zebed. Undu uria ingikwira na niwe ndanakwira muno ti ria mbere. Undu uria wa bata thiini wa muturire uyu turiri ni guikara mundu agithaithaga Ngai. Tondu maundu mangi matukoraga matitukoraga ni tondu ni tumendete kana no twende matukore. No mundu agikara angikara akihoyaga Ngai ni ukoraga maundu macio Ngai ni eka atia. Ngai nä atwarana na njä ra ciaku he andå monaga nä o mabataire gå korwo nawe ti å cio ndä magå koraga aingä må no nginya angä anene tå moä angä mena marä two manene maceleb na njä ra nguhä nä wakora må ndå wakwä rä ra maå ndå manene no na niä ndä merä re haha niä ndirä å cio botige hå thä ra kamera ä no nona niä tabarä ra ä no nä ya kwä rorerwo nä må ndå wothe Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba, matiakorogaga mametigagere tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio, na yakwo nĩ dockside, na makĩona ta yathakara. No maikaikara, magĩciria nga tiles, nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo, matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa, na kĩndũ gĩtekwenyũkanga, ona kĩngĩnyihia heho, nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo. Gå kä irwo nä wega wa gwä kä ra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igå rå cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwa thakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu express terazo center bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku na wahinga express terrazzo center bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tucerere ruiru bypass ya kamakis haria karuguru wahetuka rfh hospital kana uturire thimu 0798333000 thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karibũ thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City British nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 1690
ukomete cash na giri magana mwaja mafifte na installment. Iyerera deposit ya shiriki giri gana limwe, isho igyulihe kwe hidale ya meliye tadato. Na dukali ganderuo, dhogoroyu ne inclusive of title deed. Gotire kwe gweka na dhogoro getoyu Konza, ori idage kaidhano kumageti ya Konza International Techno City. Tuhurire di mureu, wegu watirega furotikara idhi Konza. Nabani 0798-008-008 wali na farodhi kana 0706-002338 wali na Alfred uriyanewe CEO Zion Sete Konza itora realiri lidiorale heroni Hekalu Properties Limited oka ito igidhie Konza totoge hamwe. Mwereli wa Farodhi wa Thayo TV, na kugaithia roshinde, waine, miaraho, miarahuko, utuko, depending na hali olero lera, wethe ine wadhi. Wewe Kenya, wewe Gulf, wewe Diaspora, na kugaithia muno makiria. Thank you nukukoro we murata wito, thank you nukukoro subscribe ite. Na wewe ata subscribe ite, na kutumahu ha subscribe, wabeo hihinye. Wana wa hihinye ligu shoke uke, negera tuiguwa horore dena guamudha nyawa umudhi. Thank you kuri members ito the way you did how subscribe make sure no join nigatho tuke mo member and niga atushire maudu maingi muno makiri muthenya muthe ndina mugeni wa mwanya muno ni joe wana muigwa wana muona mitadao ine na ne maingi muno hihi ungikorwo umenyete mamwigi no dikire haha nigatha tugitheri na tuitherania manini turi story nake tuteretange rimwe no wega guteretanga na andu aria maretwo Gen Z koguo no wega tugateretanga Gen Z mahana atia winini na maudu-ini maria mangi koguo ndugukinya hau but before then koguo ndikoba gukwira twinao no riwe ikara hau wetereire ni ukumenya twinao na mbere ndaya nguririkanie tabarira ino irugamiriirwo ni Express Terrazzo Center icio ni njorua cia wikiri wa Terrazzo kuma githumo nginya Mombatha kuma Mombatha nginya Moro kuma Moro nginya kundu gwetagwo na Nyuki kuma na Nyuki nginya Isiolo kuma Isiolo nginya kundu gwetagwo Kenyona kune county ya Murang'a guthie nginya kure mwena wa Miru kuguothe guthie nginya kure ya mwena wa Maraba nginya kure mwena wa Malindi kuguothe Express Terrazzo Center ni yomaro igohoro ini wegie wekili wa Terrazzo wira wao mune na marekira Terrazzo kuria mashukuru ini magekira Terrazzo mudu wothe uraka kanitha ini kana mudu wothe uraka kanitha magekira Terrazzo kudu wothe kurako flat roof hadu wothe urona flat roof wegekirwo Terrazzo ucio ni wira wa Express Terrazzo hadu wothe urona bangalo igekirwo Terrazzo guku floor ini kana aja umenye ucio ni wira wa Express Terrazzo hadu wothe urona thibitari kana mafegi kana masako magekirwo Terrazzo ucio ni wira wa Express Terrazzo Center matuikite njorua thiini wa uhoro uyu na marakwenderia material magacoka magatuma mafundi mao magwikira installation makaruta wira muthaka muno utangitigithia ngugutuma haria Eastern Bypass wahetuka kamakis ni gukora nduka yao nene muno makiria rorete bara signboard dune na white yandikitwo Express Terrazzo Center ugienda makurutire wira mabe makuhe quotation meguka site kana matumire measurement meke quotation mashoke magikwire ikwire besha shigana na matige kuri ya goro mena rori yao ni undu wa kurehera material na ri kugu ni gukoroke amukira discount itiganite mahurire thimu kwa tukira 0798333000 0798333000 aria nao na ndio ni megukurutira wira muthaka muno makiria undu ucio ugagikorwo uri mwega ndikiririe na undu ureciria kugura gaburoti na no ireke nguire Kenya kugura buroti ni undu umwe kuona taito ni undu ucio ungi ngugutuma gwa kambuni ya Hekalu Company Limited acio ni niĩ ndimarutagira wĩra na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kwendia project ithano kũrĩa Konza na nĩ tũrugũrĩtie project ya gatandatũ ĩrĩtwo Zion City Konza project ĩno rĩ thutha wa kwendia project cia goro turacokire na thutha ikinya rĩmwe uhali actually 500 meters turoiga hena andu twakuamire kana makuamire tukendia Konza 1 na Konza 2 hĩndĩ ĩrĩa twendagia matandatũ na matano turoiga tucoke ikinya rĩmwe thutha tumagĩre
itodukure ndo mahitukireirwo na nikio project yo tredia cash girima kana matata to manite installment girima kana mugwaja ma 50 with a deposit of 100,000 issue igiuli hena melita da todo gorosho ni inclusive of title deed kuma JKIA gothie hau mugodori ni dagika 45 kuma CBD gothie Konza City ni idhari mwe koguo wegwatire kindu kiega kindu giafata kuma geti ni ya Konza City gothie mugodaine is actually 5 minutes actually less than 5 minutes ugo ugegwatire kafurote ha mudu wito kioneki kiria kiracoru ni Konza International Techno City ugo korole part and parcel Mombasa Road ni getu expressway thutha wa mabilioni mabesha maria maraheanirwo kana maragiritwo kure US rĩu ngwĩciria wĩ ũmwe wa beneficiaries anene oya na beno 0798008008 na nĩgetha waranĩrie na niĩ ngũikĩrie mabu kana warie na CEO Alfred 0706002338 twaranĩrie na wakĩgũrwo make sure no woyaga safe box ga gũikia taito yaku nĩgetha ndĩkae kũra are we together safe box wenda rĩ ndĩngĩhĩa ndĩngĩingĩra maĩ kĩndũ gĩtingĩiywo thĩinĩ mbĩa ndĩngĩrĩa indo ciaku kũngiura indo ona safe witherere gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra maĩ ndũhũra 0798008008 wĩgwatĩre safe na nĩtũgwĩkĩra delivery on time ngĩureke ngaribice mwarĩ wa ithe witũ etagwo Triza Zebed rĩu akĩrĩ gũkũ ndakũgeithia Triza ndagĩthika mũno ngugaga rĩtwa rĩu na guoya ndũgakorwo nĩ ũrĩcenjetie ndũĩ tũkomaga ũrĩa wakoma hwaĩ-rĩ rũcinĩ gũgokĩra kwĩ maũndũ mangĩ ndiĩ ndĩracenjia tondũ ndũgũcenjagia watĩra kana gũtiũĩkaine ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ ngai nĩwe ũĩ rũciũ ũrĩa gũkahana that's good rora kamera ĩno ũgeithie mwĩroreri wa barũthi wa Thayũ TV mwĩroreri wa barũthi wa Thayũ TV ndakũgeithia mũno na ngithi cia Mwathani wĩikare hau nĩgetha tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ yes rĩu Triza niĩ ndĩreciria no kairĩtu kanini gatonete maũndũ maingĩ bũrũri witũ wake o tiga kũina ndigwĩciria nĩ konete maũndũ maingĩ maybe gwakuhĩ mũno ta reke tũmenye Triza aciarĩirwo kũ gwakuhĩ mũno nĩgetha tũmenye rĩũka rĩake rĩa Nairobi hasarĩ nĩ gũciarĩrwo Nairobi kana nĩ gũkokire na nĩkĩ gĩatũmĩre ũke gũkũ ni ha gũciarĩrwo njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Makũyũ handũ hetagwo Kamahuha Kamahuha yes ngĩthomera kũu na ndiakĩrĩkĩirie kũu warĩkĩirie kũ kũrĩkĩrie gwakwa twaimire kũu Kamahuha twĩ kĩndũ class 3 ndĩ kĩndũ class 3 tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara wa cũcũ witũ kũu nakuo ngĩthomera ngĩkinya class 5 ngĩcoka ningĩ ngĩamba gũtiga cukuru ningĩ ngĩũka Nairobi ngĩcoka ningĩ twaima Nairobi ningĩ ngĩcoka rĩu ningĩ cukuru ngĩtigĩra rĩu class 7 challenge nene mũno ya mathomo maku ya rehagwo nĩkĩ kwaga mbeca na rĩngĩ kũrĩa tũikaraga tũtiarĩ na thayũ tondũ nona cukuru onakorwo nĩ kũrĩhwo cia tene rĩ gĩcagi-rĩ gũtiarĩhagwo mbeca nyingĩ koguo ti gũthoma tũtangĩathomire kana tũtangĩathomire nĩ kũrĩa twarĩ gũtiarĩ na thayũ tondũ actually Gen Z marakorire free primary education hĩndĩ ya mũgathe ti Kibaki mũgũrũku wĩra koguo gũthoma nĩ ingĩathomire no rĩu kũrĩa twarĩ gũtiarĩ kwega ona hanini so ũngĩboco gũka Nairobi kũrĩkĩria kuo rĩu o hau agĩkinyĩra rĩ rĩu mwana wa mũirĩtu nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ nĩ tondũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mwana wa mũirĩtu kũhika tena nĩ frustrations na kwaga mũndũ ũngĩmũnyita guoko nĩgetha amũtware to the next level wekorire hihi kĩũndũ-inĩ ta kĩu kana what happened between nĩguo ekũrĩkia na gũtuĩka atĩ nĩ wekora no aingĩra nginya kĩhiko-inĩ niĩ mũtũrĩre wakwa arĩ mũritũ mũno na rũgano rwakwa ndanaheana nĩ rũritũ nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ mũno tondũ ithuĩ tũreretwo twaikaraga gwa cũcũ witũ no igua rĩu twaima gwitũ ndĩ class 3 koguo twatwarwo gwa cũcũ witũ tũrĩ o ciana nini na tũgĩgĩthomera kũu rĩku nĩguo twathomagĩra na my mom nĩ atũtiga kũu nĩ athiĩ Nairobi nake gwetha wĩra wa nyũmba koguo atũtiga kũu rĩ atũtigĩra cũcũ na cũcũ witũ arĩ mwega mũno no nĩ kwarĩ na
tata sister cia mamito na okay riu acio nio mari thina umwe niwe wari thina muno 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 tondu ndatuheaga thayu tondu ni ndirikanaga niä rä u ndä class ä yo thiringä thiä class 4 rä nä atå tecaga må no hakwa niä nä anitecaga må no na thä inä wa må ciä å cio twarä ciana ithatå niä na sister yakwa na cousin yakwa no sister yakwa na cousin yakwa nä mendetwo no Triza nä amenetwo biå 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 ndarä må mene niä ndakå rire menetwo by the way na ndakå rire itoä wendo nä kuga atä tondå nona ndirä na wendo wa må ciari tondå mami itå ndakä rä hakuhä koguo rä u ndirä må ndå nyendete kwa ihinda rä rä ndendetwo tu nä cåcå itå koguo niä ndageragä ra maå ndå maritå ngatecagwo må no tondå ndirikanaga anti yakwa nä njaragä ri mä ariå tarä mä ega kanjä ra we yani kå nyonia ndä tå hui anyonagia ndä tå koguo ndakå rire ndä menete må no na nä guo hakinyire handå ngä ona rä u niä gå kå ndingä kirä rä ria ngä thiä wä ra rita rä a mbere wä ra wa nyå mba ndathire ndä class 4 ndarä mä aka twerobu thatini hau na ndatwara rä kä rä a gä atå mire nyume gå kå gwa cå cå nä kuona atä nä ndä rateco må no anti yakwa oyaga mwaki ona nä ndä ire magå kå akanjina nä wona å rä a kä raä gä cinagä rä ro å guo nä gwekaga so ngä ona niä ndingä kirä rä ria ruo rå rå na ngä kä ra må thuri å ngä wa itå ra njethera wä njethera wä ra ngiuma gwa cå cå matae kå menya niä ngä thiä wä ra tondå ona ndirikanaga ndathiä wä ra må tumia å rä a wanjoire å rä a wanyandä kaga anjå ririe oririe må thuri å cio wandehera mwana mwana nä akå hota wä ra tondå nä ma ndarä mwana biå na gå tirä å ndå ingä ahotire ona atä akå ruga kana kä no nä njokagäri ngai ngatho tondå nä anyamå kä rire nä ndahotaga kå ikara na mwana okorwo maå ndå maya mangä ndirahota rä nä anyamå kä rire so å guo nä guo ndekorire ndoka wä ra wa nyå mba angäkorwo kamwä rä gaku thaitikanene ndarä mwana biå mwana no nä kå rora ndarorire atä rä rä gå kå tå rä rä gå tirä na thayå okorwo nä mamitå nake rä e wä ra wa nyå mba koguo gå tirä kå ndå ingä thiä ya rä u nä mahä ndä ä yo nä mahätanä tie na maidad koguo nona mamitå nä athire na nä atå tiga gå kå nakuo gå kå maå ndå karä må nini onake mamitå ndarä må nini tondå twarä ciana ithano gwitå nä kå rä na arä a me mbere atatå niä nä niä fourth born koguo nona rä u niä nä ndagä thiä wä ra no ndathiä wä ra nä tondå wa rä rä nä getha make sure ndathiä wä ra å yå rä mamitå nä akå hota kuma kå rä a wä ra-inä å rä a acoke gä cagi gwa baba itå tondå nä agä twä rä te rä ngä mararäha na igå rå nä å ndå wa kwaga rä ngä gå teithio ä koguo ndekä te ithabu ngona ndathiä wä ra wa nyå mba mamitå nä agå coka kå rä a må ciä nä gathä oe kahä gakagaitå kanini na rä u sister yakwa å rä a må kå rå kå ngä ra no nä ndagä thire na ngä thå kå ma thå kå ma na mamitå agä tuä ka wa gå coka kå rä a acoka kå rä a rä rä u nä guo nani ndonire njoke cukuru ngä coka ngä thoma class 6 nginya 7 ngä tigä ra rä u ningä hau tondå mathä na ningä nä maingä ha pole sana haya nä warä kia na wagä kinya hau å gå coka å rore nakå rä u ningä rä nä ndoka rä u ningä Nairobi å rä ngä o gwetha wä ra wa nyå mba rä u nä Nairobi round 2 ä yo ndä regaga må ndå angäkorwo maithe mwä ra iguana gagwo nä round 1 geria rä ngä ndoka no niä aiga ndä regaga må ndå norokorwo nä andegire niä koguo enda kuga wä ra å nduthi ngä gä å ka kå ruta wä ra bandå wa nyå mba na ngä kä rutanga ngä kä rutanga no bandå ndå renda make sure nä ndateithia gwitå nä getha ndikanaigua atä no tå coke må ciä å rä a rä ngä tondå nä twekagwo maå ndå maritå må no maå ndå matarä mega na nä guo hagä kinyire handå kazini yakwa rä u å rä a twaikara nake kå rä a må ciä agä kä njä ra Triza å ka å kä ndware handå burani ngä kä må twara kumbä kwarä kwa boyfriend yake å guo na twathiä rä ngä kora kwä na mwanake na no mwanake å cio kazini yakwa nä anjä rä te atä rä rä å ka tå thiä kå u nä å gå kora mwanake å ngä winaga wä tagwo Obedi
No menya ri mundu hinde yo ya tene ri wigwite ni ukona mundu wonaga TV ni ri. Ehe. Urona tari ki amakine ne muno urona. Hi. So ni gwajira gukimura yituthie ri tukima wira kwa ri Sunday. Ni ire tu ni maheago rutha Sunday. Tugithie twagithie ri. Githi kimuria mwana ke gwitobedia ta kiri uria nyonaga TV ni no cia kwa muraihu. Itubehena ubedi uria utui wa tene. Eh ubedi. Akinjira ihi. Uyu nie ni kamera simanene hagia. Rude kazi dia kula kwirogo. Eh. Makuzu buti kwa muriega sometimes. Nimuhetagia muno. Gigi na gaza no gigi wa no ko ni guo no ko ni kamera ki kagate kimunene hagia so ni de korire riu ni da gikara ko wait a minute kazi ni yaku ri agutwara kwi muratawe wa kereu kada yake ya kada yake maikaraga na obedi yes okay riu maikaraga na obedi riu ni guo de korire twamenya na mudo gwito obedi riu obedi wa kwa introduction yetia riu dia kiro yo ni obedi ure winaga no ni dirare na fata wa ati ndathi kuri we ni gathe ati ndina ni aya twendane kana ki ndathi kwi mudo ra tu ndimone tundu ndimonaga TV ni kogu ndamona ngoro yakwa ni gukena ni kuona mudo nyonaga TV riu ni yake nile no na ndamba guthi ndama kadono yo tiwe okay do no make no kimwe no kimake I mean kumaka no make well no mwede asha dia mwendire tondu ariri tondu tiwe tondu nie ri ngoro yakwa yari nyone mundu uri ukoragwo TV ni haya ngicoka tuikaranga ku ri ngonaga ni turaheo gya kuria tugakiria tukanyua tirathi wira ntuikarire ku tulika Sorry, ninyo bayake one bedroom to bedroom. Yali single, but ri ni aya neti oguo. Single adona? But nona riu ni turona riu ni turaheo gya kuria gya. About ige murako maku. Okay, riu wa mako magana ku na ithu tugakoma haha. Ni hagayania yani. Rugo niguo tuikaraga no mariega ihinda-inĩ rĩu matiatũgiaga kana kĩ athuri acio rĩu tuikaraga tarĩ brother na sisters tuikaraga nĩ ta brother na sister tondũ gũtirĩ ũndũ matwĩraga kana kĩ rĩu niĩ nĩ ndakenaga kuona nĩ tũrarĩa na nĩ tũranyua na tũtiraruta wĩra tondũ nĩ wona wĩra wa nyũmba rĩmwe nĩ ũthiaga ũguo kanogia mũndũ kũringana na ũrĩa ũnyitagwo nĩ gĩkeno kĩa mũirĩtu wothe kũrĩa atekũruta wĩra Rĩu rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngĩkĩona rĩu rĩ ndiramatara gũthiĩ wĩra gũcoka kũrĩa wĩra wa nyũmba ngĩikare gũkũ tũkarĩa na tũka na mwakoma tũkanyua we nĩguo rĩu hagĩkinyire handũ ngĩkĩona ũyũ obedi hĩndĩ ĩyo ndiramenya yani anga ndarĩ mwana mũno ngwĩciria ndarĩ kĩndũ mĩaka 16 hau 15 ndiarĩ mũkũrũ ndarĩ mũnini na rĩu hagĩkinyire handũ mwanake ũyũ gwĩtwo obedi akĩra ũyũ rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ kwamboreka nyũmba tũikarage na tree atiza no bado hakiri ciakwa itirĩ iragĩa ũreciria no ũũ mũrakoma ũũ kũna ũguo mũthiĩ gũkoma kũrĩa na kũnyua kwĩigĩrĩra ta brother na sister hakiri ciakwa itirĩ ũndũ iramenya niĩ ndĩrona no sawa ũyũ nĩ ta brother yakwa na rĩu ũguo nĩguo ndekorire kĩhiko-inĩ atĩa tondũ rĩu nĩ twaima gũkũ no watũhiũhia we botige tũtakiumĩte twagĩtiga mwe gũkũ tondũ nĩ mũkũ decide na mume na mũthi mwetha nyũmba hĩndĩ ĩyo mwanake areka atĩa endagia wĩra wa meroni endagia meroni bado okay endagia meroni ya kũrũria hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũria arũragia so nĩguo twakiugire akĩririe ũyũ nĩ tũgũthiĩ gũkombora kũrĩa tũthiĩ na Triza rĩu hĩndĩ ĩyo kũu nĩ kũ mũraikara hĩndĩ ĩyo nĩ itũra rĩrĩkũ gwetagwo rwai rwai haya na mwakombora mwathiĩ gũkombora o rwai bado na ona ciakomborire haraihu nĩ ta kuma haha next roti wengĩ rĩu kũu nĩkuo twaikaraga ũgacingũ ya ehe tũgĩikara ona karĩ ka mabati haya mwoima gũkũ mũrĩ arata ya mwathiĩ kũrĩa twamba bado tũikaranga hatarĩ ũndũ ona atĩa rĩu nĩguo hagĩcokire hagĩũka hagĩtuĩka nĩ ndatuĩka mũtumia ona itaoĩ Wait a minute. Ndũkaugia toĩ. Ũthiĩ mũndũ nĩ ũkamũtumia toĩ.
No, ndiye mimi ningeamwambia. Hata kana bodo ya miaka 16. Ke Gen Z. My question is, he did not go kumona koma guku ri. Is there any conversation why you waga ke undu obe dia ragura ukaimba mundu ni taranyenda na ni aragerera kuraihu. Nie kwario ro ama. Niona hakiri cia kwitiari kana ni kwendana go kana ni atia ndie ciragia yani ona ni ngeragi gwiciria muthi ungarigo kaite ciragia kana kaita menyaga andu ni maendanaga kana atia tondu gutiri undu ndeciragia ona kana ni angiathiririe atia ndingie ciririe kana undu tocio no happen kana kana no hike hindaini riu kana no nduike mutumia wa mundu ya no riu muthi kuria ri ruge kiambiriria he Rago jeke abiriria ya kuona ni tarakwenda. Riu tigo ndaikorire. Ndahika. No atuika mutumia. Eni. No riu ri ndarara naiveness ya kuigu kungona one. Ndu na gwa kuria, gwa kunywa, gwa guikara, na riu hanu ona shelter na ni uraria. Ya. Koguo ri kuhika wekora ogacagaca inyo ya kuria na kunywa kuna gwa uko mali, wekora ni uhikire. Ya. Now, the more agree, this is only what we care. The talk we rush here, what am I saying? Kwa hida ineru tuti abire, kwe rano dukana ke, kwe kaliria we care. Leu later ni guoto kire komenya, to dunda we kire kigeada. Na da kigeada no na liwa shiari ni mo unu kugwa mamu anywa kulia ni urahi kire uwo uwo. Alafu hule, hedi wa ina kireba? Hedi o diari. O duo hete? Eee. Ito dunene no menya kwaza uge ko ge mage ma hitia mana na mono to du tuire tu tu de tu reto na ge domo ke ke ukuri no to ko tu tu ikete tu tu strict mono dire reto na kireba eh ko go hedi o diari okay yeah so mamu ne akiona mudu uyu na munini maudu ma ni era menyire da kwira na ni arakarire muno tondu ona ni kumaka mamakire tondu ni ndari mwiritu uri wari mukiri muno ona ni mwenyewe iga tondu mwe gisagi mwiritu wotu wari mukiri eka ke undu turi kagega eke ngure ni ndiari hika kaba kwaria no ikira ge gutuma tuge ni ndari innocent tondu ari ri hinga ni mundu uri ukoragwo ni aramenya undu ni aretwa ndarame No, ndiamenyaga. Wageti wagati kuhikora hika no niwa meru kuhikora hika. Mandia menya ona hakiri stiari ka no hike. Stiari kou. Ni ule mudu ekoraga. Ni weka atia. Ni wahika. Na my mom ni mama kire muno moririe. Ai. Niwe. Kuduona ndari gete kumera ndi murito. No ngahinja muno. Ndari muhinju muno. Tondu ndagia ndamakire. Kurigori mwana uyu ngumurera atia. Muthuri wakwa aroruria mero ni koguo na irio ringi ni cirakorwo ciri thina. Koguo ndahinjire muno ni stress. Tondu ni ndirikanaga twacemani na maimamu na sista yakwa makanjuri kari kiu hinjite uguo kaa mutakoragwo mwina thayu kana ni kii. Na ni ngamera ihi turi ona thayu. Ona tungiahitaniria ri ndiameraga. Ona tungiekire ata ndiamera ni ndakiraga na thina wa. Koguo ni ndahinyiririkaga muno tondu ringi ni guthii ukore ni waguthwo ni mwarua. So ndakona stress muno. Na niguo muthenya umwe tuthiite kanitha-ini sister yakwa kijuri. Kai utangitikira kunjira. Ni ndirikanaga njuriri kai Teresa warwarire. Ari wathaithaga ndimwire. Tota ngitira kana ni kurwara wakirwari tundari mutungu no ni ndahinja urimwe fiu fiu fiu. Angimwira asa ni ndi sawa ndina thayu. No tuthiite kanitha twathi kanitha niguo muraika. Nuwe kanitha ici cia kuriirwo ni iriga kaundu kau ka unabii. Wathie ya muthuri riu. Riu twina sista yakwa etagwo Mso. Tugithie riu muraika akirugama akiuga we Ngai arakwira utige gwicokia na utige kumaka tondu mwana ukaga na thania. Riu hau niho sista yakwa amenyeire okay koguo. Aki connecti dani na mwana kimenya iyo bani he mwana winjira riu ni deso ka ngiga mwana uyo ka riu ri gurora na kudiri na ki kana ki guo gutire ki so deso ka gi muno riu ndagithikani tha ngikiro ndige gwicokia riu ho no mamenyeire ringi hinjite ni tondu wa ki wa gukoro ndi muri na meciria ya riu ni amenya koguo ni ahura riboti muci riu ni ahurire riboti ni kumera ni kuhika wahikire ni ndamerire No, my mom ni aregete tondu ndari munini, kaiga riu gukuhika wi munini uguo ti wega.
no rigi kimwira undu ki happen ile hatri otherwise eh yeah matigukumaka mudu wahikia daitini why na leguo kwaja gichaigwa kuona bara njurumu ni arehete thina ona niendete gutwara horo cio mbere no rigi mwira ri ona watwara na ndi murituku watiri undu ndu hindi okiwendo ni giukire tikiwendo ni tondu riu ndire na otherwise eh hatire kiwendo ke ari tondu ni ona ni ona ndi ngihota gutariria ati ni ni kwendana gwaka kana kurendana ni ndikiamenyaga meaning ya kwenda mundu ati ni bataire kwenda mundu yani tondu no ona ria mbere tona na ndamukuite ta brother yako eh yes wow haya liku kana nige ugikinya handu gakuhereria guka ndu uraingirwo ni wendo acha no no urainuka ukari ukanywa koma ya nirio ku ndurageria ku build kiundu gya ku force at least wonage reason ya uko biku ni hakinyire handu after riu kugia mwana riu ngitikira ngitikira ni mari ndi mutumia na ndi muhiku na uyu niwe baba mwana wako riu ngikora riu ni dadi ya kumwenda. Eh. Yeah. Ugo wendo ki ukihana ta woka. Ukihana ta woka leo. Okay, ya. Yeah. Ah, that's good. Yeah. So ni hego kinya handu ri waciari metikire undu ucio na ginya mahimbirie mwanake. Eh, ni mamwetikirire. Ni etikirirwo. Na agituika umwe wito. Na nakireba ohera ku. Kireba doha kidu 2018 hau. Nikigia ku convince. Okay, kuma demoni ni dedete muno gukoro ndi mukuri no tondonaga andu mekirite mafiriri kona me smart. So nderiragirio ndu cio muno. No riu nikirira ndacemanirie na mundu gwito bed ni mukuri noi na ni donire ni mukuri no riu nani ngiuga nigathe tuhote gutwarana na gutorania ri. Ke tuhanane nigathe tuthi akanithe mwe. Ndi kiagendie ri. Eni. Ni uni go dekorire ndo hakireba. Okay. No ikia mukiro kure kanthaine kwao. Eh. So, how was the journey? Kana ni goka. Mure redia meroni. Na of course life ni editu. Tondu Nairobi ti tagechagi. Eh. Ogwo goko indo cio thene kugurora gura. Na riu ni uku have go ikara nyumba. Akiedia meroni nigetha abirore kana. I mean, how? Muturire wari muritu mundu ugito barothi tondu ona ngithi kugia mwana ri. Gutire kindu ndari nakio kana ni tauru kana niki sikwa na enithi tondu noiwa mundu yoruragia meroni koguo kiria kuona ringia guthio athukumu magana meri magana mau meri ri ni mwagura irio ringi na kuriha nyumba koguo mutirio na mbesa cia kugura nguo tondu mwana ucio na ndamuhumbirire no na makiria miringi tino ko thibitari ucio ni guo ndamuhumbirire tondu ni aririre ni heho na ndire anything na bado dainuka bado irio ciari othina by the way irio ciari thina muno muno tionaga gia kuria tondu ringi ni athire wakora ni athie ni ururia ringi acoka nacio kana ringi athiku aga kwendia ria kamenya riu kuinuka na stress wakora mundu tocio ona ndetagwo na kufara atikarite na kufara tuni agire kwendia na ni arariwa tiri nguinuka njuge ni ndaga ithu twaturaga tugiaga andu aitu okorwo ni nie ngahurira andu aitu kamera umuthe tutire gya kuria magatuhe okoro ni kwao akaiga umuthe tutire gya kuria riu twaturaga kuhoya yeah wa such a humble beginning but ni wo ikinya handu mu kana ta stabilize ke jibe muturire ni witu tutire twakoro tugikara wega ginya riria ngai aragiukire ringi guturathima no buvaino cio gutire hindi turi twikara wega okay yeah haya we woka kuinira in the midst kana uiniwa kuingira ati gantu ndu ukire kwe muini undu cio wa ambia gukugucia okay nie kuma de munini ri ni dedete wini muno tondu ni ndathiaga Sunday school doka ngeraga ma ngamoni uria tukuinaga ndedete kuina kana wakora twathina ciana na kuguta hamae ngacinira nyimbo itoi yani ni ndagera ngigutunga nyimbo kuma ndire munini na muthenya umwe ngira mai ma muthenya umwe ni ngatuika muini
So ni we ni tihede da da wabia ni kiheo kia li dhini wakwa no korea kiro kire kere yumeria le mde mugima so no no tiko kia dekiru ni nini mra dekiru wanyebo asha ni mwaka si na mwaka mkale hane ya dhina lita niko ya dekira niko ya dekira is there are there any challenges wakira ile wabiriri ya kuina muno tuduno iwandazi ya kuina na dire kedo na ki dire besa sia guthie studio ndandika rwimbo rwa thina ni umago na rwimbo ru bado ngirwa ndika ndari kwa mundu nyumba ndarutaga wira wa nyumba no ni ndagie kaga muno meciria tondu my mom ni ahurire thimu ni aratira gutire gya kuria kuria ru ni nda bada imaki ikoine ru ni gine ndacoka wira wa nyumba to ringi iko ni tu andu ni maikana what do you mean wa umake ikoine wa thiwira wa nyumba ru ndina mwana na gitumi kia nyume kuria gwakwa ri ta rä u ngucoke thutha hanini rä nä getha njåke gwä tä kä ra rä u kå hika biå rä nä ndonete atä rä rä no tå teithanie na må thuri å yå nä getha ona ni hote kå iga mamito wega koguo nä kä o ndetä kä rire biå biå nginya gå tuä ka atä no hike kå no no ena å yå araruta wä ra wa nyå mba wa meroni koguo nake gå tirä kä ndå ena kä o koguo tirä å ndå ingä hota gwä kanie so nä guo hakinyä re handå no ngä ona haharä gå tirä å ndå tå rateithania tå rona å gä akå retu gå tirä kä ndå kä ngä na no tå rareha na igå rå so ngä ona reke nyumagare ndwarä re maima mwana nä gathe ningä njoke wä ra wa nyå mba haya ngä tigä ra maima mwana ngä gä thiä wä ra wa nyå mba ona ndatiga mwana gä cagi na kwä na thä na må ingä biå tondå ona gä a kå rä a no thä na koguo ndathiä wä ra kå rä a maima nä atindaga akä hå rä ra thimå må no amba wä tie mbeca onakorwo nä nuthu nä getha å tå ikä ritwo nä gä a kå kå rä a koguo rä u niä nä ndagiä kaga må no meciria ihinda-inä rä u å giä ka biå ngarigwo atä rä rä mami nä aramenya ndä rokirie ona ndininä te mweri ona ndininä te wiki igä rä na nä anjä ra nyambe njä tie mbeca imwe koguo rä u nä njikare thä ndä njå rie ngai atä rä rä må tumia å yå njä ke ithabu må tumia å yå ndamä tibia nä agwä tä kä ra kå hoe kana hihi ngå tå ra å å ndathiä handå gå tirä hä ndä tå gateithä ka nä gå tå raa njä tagi mbeca må ico wa mweri å gä kinya ndirio nake nä guo ndaiguire rwä mbo rä u rå gä å ka yokire yambire gå ka ä ngä thiä ngä oya ibuku by the way no rwä mbo rå rå rokä te tene ngaga gå tindanä ra tå ngä amenya kana no nyine kana nä ndä kä heo gä akä kä a wä inä no harä a ndathiä kana o rä rä a ndetua gwä ciria å ndå rä ndakoraga koras ä yo nä yo ä recokä ra o ndathiä handå rä ngä kana ndaikara thiä å guo ndambia gwä ciria rä rwä mbo rä u nä ruo rokaga so nä guo ndä kå u kwa må tumia å cio rä ndaigire reke nyandä ke rwä mbo rä u ngä oya ibuku ngä andä ka rwä mbo rä u rwa thä na nä umago na ndarwandä kire na ruo rå ingä må no by the way rwä mbo rä u tondå nä gä tiribå kä u twarä na thä na må ingä biå rwathiaga kä kanaga nä ithuä twarä kä onereria gä a thä nä tå raine tondå na ya kå rä a kä arä o thä na gwä tå thä na nä umagwo no rä u ngai ambä te kå he koras atä thä na nä umagwo thä na nä umagwo angä korwo nä nä å yå na waya na ciarä akwa na cicinä ciana iria tå ciaranä rwo nacio thä na nä umagwo rä u koras ä yo nä yo yokaga hä ndä ciothe ndaikara thä ndä na stress ngaigua nä yambia kwä ina thä inä wakwa so nä guo hakinyä re handå ngä oya ibuku ngä andä ka rwä mbo rå rwä rwothe in fact atä å rä a ugaga atä ngai akå heaga koras rwä mbo rå u rå ngä å keethera kä rä icio ingä niä rwä mbo rä u ngai aheire rwä rå gima å guo gå tirä handå ndaikarire thä gwä ciria kana ngwandä kwo ndanyitä ra ibuku ngä rwandä ka å guo ihenya ihenya ngä rå rä kia na ngä rå iga na ndarä kia kå rwandä ka ngä igua hä nä ndä raigua rä u no thiä studio ngä igua biå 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 nä ta ngai agwä kä rä te å ndå thä inä waku rä å ndå å cio nä ahanaga tara agwä ka atä må no rä u nä ndawä ciragia må no na no igua ndirä ona teni ona ndirä ona ciringi na ngai akä hå thä ra må irä tu å ngä akä njä ra haia ndå ke å ndå are studio hä anjä ra tå thiä studio rä nä guo ndamwä rire nä cawa tå gä thiä nona ndä na rwä mbo rwakwa rä u tå gä thiä haya twakinya studio rä ngä ona må irä tu nä aina niä nani ndirä na meciria ma atä rä rä kana nä ngå rä ha kana nä atä a kå rathiä ndinamba kå ria gå thiaga atä ona kana kå rä hagwo atä a na ningä ra producer å yå atä rä rä nä ndä renda atä a kå ina
no igwa dina rwimbo rwako na dinamba kuria nguri hate kana rwikagwa ate ngimwira ndina rwimbo ni kwenda kuina akijira ndina rwimbo ru ndari na nyimbo igiri ndathiite nacio ngina ruru na ngina ruru ngi ni njuga andu ni kuri mundu ringi huthagiro ni ngai mundu no toy tondu njuga sami ni ahuthiriro ni ngai haya ngina rwimbo ruru na ru ndari na ruo sami akijira hi tika kuina ruru ina ruru na ni ndaregete kuina ruru ngimira sani ngoro yakwa iraiguthika kuina rwimbo ruriku akijira hi ina ruru haya ndaina ri gathauti gaka nyina nako gaceke ri ngina nako ngicoka ngina na thauti ingi ni hautire thauti ta ngina nayo ngina na thauti ingi akijira hi ukwina na gaka gaceke ngimwira sare kenyire ri andu twabizanite muno ihinda-ini riu rwimbo ruru rwari na maundu maingi tukibizana muno ngimwira hi nguina ruru nie ndirenda akijira ina ruru ndathii kuruga maharia nigetha nyine ri thauti iria ikiura ino riu nyinaga nayo ino producer renda ikiura ngimwira ino niyo riu nie ndiraigua riu niyo i thiini wakwa ino ni uri ni urire kejira to gwika atiriri ndukwina umuthi nginya riria ucoke uririkane thauti ukwinite nayo o gacagaca-ini icio ngimwira ihi nie nguina na ino tondu niyo iho na ndiguthii tu ndathii ri riu ni ndonaga ndathii ri ndikuona ihinda ringi tondu ta wira wa nyumba haya o twi hau ri keyboard igiitikirwo ni mai nona riu gutire wira ukurutika kuu igiitikirwo ni mai riu niguo ndetikirire ngikiuga atiriri basi agikorwo riu gutire wira ungirutika no etire fundi oke athondeke keyboard ri no ngithire akinjira we thie Afrika muingatwo na kihoto akinjira we thie ucoke na ugacoka uririkanite thauti iria ukwinite nayo ri mboru ngithie na ngai no mwega ndathire na ngicoka ngiuka ngiukaga na ukimeririkana thauti iria ni yokire na no igwo ni agite biu na ikariganira no ndathie ri thauti iria ni yacokire na yacoka niguo ndagiukire ngika atia ngikina rwimbo ruu na ndoka ndaina riu nona haria ndikumenyaga kana ni gwikagwo ati ni kurihagwo na ndikumuritie koguo ona ndacoka ri nie ndiri kuu ona ndiri ndiramuria kana ni kurihagwo kana gutiri nie ndoka ndarekondi rwimbo rwakwa niguo twakirikania ri tumwire tura nowe wandehire akinjita akinjira hi ni mwarikania na sabi ngimuria kurikania atia akinjira hi mbeca ngimwira ni itakiui kana utarakinjirite kana ni kurihagwo tugikibicabica na uguo na mwiritu ucio no sami ni njugaga ngai amurathime tondu ni aigire we aigire ati mwiritu uyu ni araina wega muno mwiritu uyu reke tu akorwo nduri na mbeca thii tu rwimbo ruu ni rugutuika kirathimo muturire-ini waku uguo niguo anjirire na ndandihirio nake na ni ma rwimbo ruu ni rwatuikire kirathimo ona gutuika after kuruina ni rwambire kungereria mathina-ini no iguo ndaiga thina ni umago koguo gutiri thina-ini nyumite no ndumite ona wakiingiha makiria tondu riu ndeciragia ndaina rwimbo ni wamenyekana tondu ndakimenyekanire na andu makienda rwimbo ruu muno atikwamba gugukriticize ni thauti ya ni thauti ya riu ya maka aiguo thauti ino ni kwambite kwaga biu na ikariganira no riu rwimbo-ini ruru kiria giakenia andu ri ti rwimbo muno ta thauti itukurikana cio ina ruo tiktok ngicoka ngithoma comments ngiona andu aria me excited ni thauti thauti niyo iramakenia koguo ni ndakiruinire rukire mbara ciari nyingi tondu ona nini ndambire ngirwara na ngikoma thibitari riu ningi ndaima kuu ngithii ningi wira wa nyumba hindi iyo muthuri ni urikanirie nake hindi iyo niyambire kuga ikarekanwo tondu ariri turariha na iguru na nginya irio ringi ni uraga we ni urakora ni uraga ni turaga kuona na ndina mwana koguo ngiona no nyambire guthii wira wa nyumba nigathi ona rihote kurera mwana uyu nona niguo ndagithire wira wa nyumba riu ningi ni kugiika mamitu ni yani nake mamitu ahanite tario ni tondu ringi ciana ici ingi nacio ciri ona mathina koguo ni ni arona na nie ndari mwathiki muno tondu ndi mundu uria wari na tha muno thiini wa mucii witu koguo ni ngiendire maundu mothe mathii wega koguo no nginya ingiahinyaniriirie thii wira wa nyumba riu ningi ni ndathii o ta uria mai mamwamenyerete kuhuraga thimu njitagie mbeca ngiokendo mwana uguo noguo anjikaga ikia mbeca nuthu itia
ngagitia kamatwa mwiso wa mweri ugikinya ona karatu kana gakuo ndingihota kwigurira to bia ciothe ni cietirio no riu ndacoka haria tondu my brother uria last born ire riu he akwikurikia 80 nigetha agimare athie secondary kogu no nginya riu ngwihinyaniriria nigetha gwituma tuthikoneke ni kitu na gichonoko kiate mwana ni arikia 80 na niaga guthie secondary kana niaga mbeca cia kugimara tondu no nginya akiroka kanyumba na no nginya kiate athie form 1 yes kogu ni ndihinyaniririe na ndakihinyaniririe muno riu haha ndina mwana wakwa ni ona ndambire kuhana ta ndariganirwo ni mwana wakwa ati nyambe ndeithio uyu ni gathe gutike kuoneka gichonoko tondu gutirä må ndå thomete gwitå koguo nderutanagä nä gathe kabratha gaka gakwa kanini ga make sure nä gathoma narä gå tå kä ra narä gå kä oneke kwä na å mwe waeka atä a wathoma koguo ndehinyanä rä irie na bratha yakwa rä ngai agä teithia ngä kä ona mbeca gä akä roka nyå mba kau karumu kamwe na tå kä ona mbeca cia kå må gimarithia na no niä maå ndå macio mothe no kå rä ona angä no nao mahana o mathina na bado mahana ru borwa arafu thino wa family reke ngwire ri ni kuri ndarikiri kumenya kuri mundu uri kuithagio murigo murito tondu ni kuri mundu ta riu sister yako ari adigete na mwaka umwe na miaka thaici na miaka 26 nona kogo ni tungia hotire guteithania nake tunyitanirire no ni mundu uri we damakaga damakaga ati we ni aguthiwira aigwa ni anoga we ndari ku ndakwä hinyanä rä ria kabai mä athiä no niä ndamäkaga na gä korwo ndä rateco kana ndä ragerera maå ndå maritå ngwä hinyanä rä ria å ndå å rä a ndä renda å kinyanä na å nginya wä ke atäa å kinyanä re akwa nä ndagä hinyanä rä irie akä gimara na agä tuä ka wa kå ingä ra cukuru ona mbeca iria ciake cia nyå mba ngä ri thathatå agä gä thoma na agä thomarä rä u twagä thomaga no athomaga rä u e secondary ä yo nä akä ingä rire ngai nä akinyanä rie å ndå å cio na å kä hinga noyo må thomithagia na no niä nginya å må thä å na nä njokagä ria ngai ngatho tondå å cio nä å ndå wa mbere ngai ayonire atä rä rä tä å rä a ndana må hoya nä nyonaga å cio agagå na korwo nä agathoma tondå nä mwana må no rä u hä ndä ä yothe å reka å guo thä na ndå rä å roima thä na nä må ingä thä na warä må ingä tondå oguo igua ngiuga rwä mbo-inä rä u atä gä a kå rä a kä arä thä na gwitå gä a kå rä a gä arä thä na atä kwaca å ndå å rä a wahinyagä rä ria wonaga andå thä inä wa itå ra å ngä okire gwitå nokuo thitima gå tirä maä gå tirä nä ndirikanaga he rå ä twatahaga maä må ndå akenja kä rima akenja maä yani irima nä gathe rä thundå ke maä rwathundå ka maä rä angarå kiuma maä mena igata rwä ima maä mena igata rä magä tukana na maä marä a tå taga rui no ona riu mae macio mutingihota matingenyuo to ni igata okoro ni irio okoro ni nguo mara ni makahania nguo kaundu gatari kega kogo mae mamu he mucio ri athia kuhoya mae to ni makunywa niwa muthenya mwathire kuhoya mae akiro hi no menye mae mane turihaga tiga gucoka kugira mae guku hi mami agiuka agitwira ngigwa keha ningi yani ndaturaga nyumaga gicagi kathiwira wa nyumba ni gathe undu make sure ni deka ka undu kamwe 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 okay ndi ona tuika hiti ndi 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 hiti ya thina ni umago na ndu makao na girathimu muno ndi mateithi no mathiga me andu rio naki no ngumo na mathiu nduta wira wa nyumba nyinite thina ni umago ndu okumira ri wira ucio wa nyumba ri guge ri guri reke ndi ume ri ukia hinya ndaumira haha ndoka gutrendera tondu nä ndathire må thenya å mwe kå ndå twä tä two kå ina twä taini koguo candä ndaheo rå thaniä ngiumagara ngä thiä na ngä coka må tumia å rä a wanyandä kä te akä njä ra rä u wetå nä wacererwo nderä two ndikakä ragie no må thenya å cio ngä kä ria rä ngä tå gä cererwoi gä å ka ä njä ra tondå nä wakä ria rä o indo ciakuä kä the må magare na niä ngä menya rä u rä gä cagithiä coka nä kuo mwana wakwa rä ndacoka ndai manjini mathä na marä a marä kuo nä ndamenete gwitå må no tondå ndonaga rä ona ndathiä ngå thiä gå teithia atä rä u niä ndorä re kanitha-inä thiä te na njä ra itoä kå rä a thiä te na itoä kå rä a ndä rathiä rä ngiuga nguma ngumä ra njä ra nyingä re kanitha-inä å rä a twathiaga warä kå ndå gå gwä two mwä ki na kå u nä kuo ndaikarire ngä hoera ngai kå u na hau nä ho ngai okä ire so ngai okire atä ngai okire na njä ra ya atä rä rä nä ndaikara kanitha-inä
na gaya gitaithia andu magwe to Castro Media na muhia wa maike acio nio majikire interview majika interview gitukwa gutaithio ni andu ndatukwa gutaithio mama nyire tenero agera thina mudu gwito esina dada Sara ri acio nio mani connectire nao tondu mudu gwito esi na dada Sara tuikaraga nao ni hakuhi na kanithaini kuri ndaikaraga okay koguo riu we kwa interview maudu mako interview dabire itake to interview dada Sara ni mudu wa fata ni aheire siringi 20 wow akijira treza kobora nyumba na wifage fage ngi riu koguo na ngiko interview ri ndika nyumba ini gakwa hindi iyo okay ya riu handu ni andu ni mio kuigwa story yakwa ri makindeithiriria all right hindi iyo mothe ti zebedi obedi ya aliyo kiviake aliyo kiviake ni mugucokano mahiti ni tugucokano na gitumi gia tucokano ri nie ndi mundu uria ni ndendete kuhingiriko ona muthi uyu ni ndia ni ni zikaraga thi uguo ngari akiriko na ngai ngamwira baba ungikanginya handu fulani ni ngenda gwika u kogo ndahoyaga ngai ngira ngai atiri na ungikandeithia ndukana rekio na ubedi kana mutigathu kana mutigathu da tondu twana twana struggle nake so riria ndateithikire kana riria gwatuikire ni ngwika uyu ni ngwika lounge ni afagira ugu ni mundu witoka rango na igituika ya gukinyanira na ngikiona mbeca ngikira ubedi ri uka ni ni ndona mbe bothige yani kuri atumia ati mundu athiaga ati agateithika akaririkana kengira muthuri tondu muthuri uyu etwana ria thina nake because odocio no wagaga muno hari arume arume magiteithika ri onaga kangi we nduonire kangi wonire uria yes tondu nikiriko twarite na ngai na ngamwira ungikandeithia riu ni riu kogu ducio wari ngoroini muno muno ni ndonaga ndateithika uyu no nginya nake ndi mugucia ni gathe nake ndigirire ni ateithika ni gathe amenye ati ni kuri ngai matu matuini ugaruraga muturire ni tondu ure twaturana mathina na kikiri ni ndenda kumonia atiriri ati ngai ni agaruraga muturire wa mundu riu kumwira ati wona tuindo riu ni ndimwite ndimwire ukai ni getha wige wiro uri ukona ni wagereire ni getha ona we hote kwirugamia muturire na ni getha tuhote guikara sawa tuhote guikara yani wega riu hindi mucokano riu muikaranie ya hindi ni tugucokano tondu ni wona ri kiria kiria giatumaga ringituranwo nake kana tutigane kaingi ri ni thina okay tondu ni wona mwina thina gutiri hindi mungigia thayu thiini wa nyumba iyo no muri ikara mukihita hitanaie so guo riria ndonire mbeca ri ningimwira ukai ni getha umenye wira uria we ukuruta mogo ikara kuri araikara kana egoka kuri araikara riu tugukombora nyumba ingi okay twakomborire nyumba ingi wa mbeki muge ya twagikombora ri agikiiga wira na wira wake ndo yakiria agire wira uriku iki wagithekerera wira we wira wake ndo agiikarire utamuheire advice ya wira okay nie ni ndamwirite ta mutumia tondu ariri kuma riria okire Nairobi ri atuiria rutaga wira ucio na tariu ngwire thaa ici ngiiga wira nyone wira ucio nduraga ndutaga na nduri umithio kana ndundeithagia ri ni ngwetha undu ungi ngiika ngeria undu ungi koguo kuma riria okire Nairobi ri atuiria rutaga wira ucio koguo riria twonire mbeca ndamwirire atiriri ubedi menya wira uri ungi ungiruta tigana na wira uriku ni ona ndamwirite ona no ugure gatuthie ukuage andu nako akinjira aca nie ni nguhota kuruta wira uria ni nguhota kuigira wira ucio wa meroni na njige stock onene ni getha hote kudiru naguo wega ngimwira ni sawa tu no ona mundu akiuga uu niguo akuhota uguo niguo riu ungitigana nake akiho agikage agikiga wira wake na wira wake ndwagithire muno ukithira wira wagithira no na riu ningi gutiri thayu tondu mundu uyu ri uramwititie nigathe u make sure ni arugama na nigathe ro na inyu muhote guikara wega no no na ni akugweithia riu ningi thayu ni wa thayu ni waga riu ningi ni tuikara na manegene nigu ha ikinyira handu ngiona anga ni ona uteithie mundu na ringi mundu ucio aye guteithika kana akorwo ti wa gugiteithika no hindi o iyo yothe ona ugikogwo no umwendete ya ndungikoguo utendete mundu ndekaga uguo ni getha riri in fact aiga wira ucio ndambire kumwira atiriri ni getha wira ucio hote kurugama ri ndukambe kuhuthira
kuhuthira mahuthiro ndukambe gwika ndu nyumba ni ngurugamirira nyumba na ni ngurugamirira mwana na irio tondu nona nani no drathi mawira ngimwira we aba wake wira ucio uhote kurugama na gitumia we kwa gundo na gatiriri ati ati wira uyu ngirugama ri at least ona ona ingithie ugu nani ne merero ri na ke ni akuhota guturugamirira mutumia na mwa kugu ukimwira ri nyumba ti akuri ha irio tiga we kati ni ngurugamirira nyumba ni ngwamba kurugamirira where do you build wira wone besa no ugu ngu tega na tugikara muno mieri meingi atagwika uguo atakurugamirira anything ni ni ndirarugamirira no ndirarugamirira ati tondu ni tikuga ndi mwega muno ati ni kio ndirarugamirira ndireka uguo ni gathe wira uria ri urugame utikane kuria guo we yake wambe we yake ni tondu wa rucio rucio no thii uguo na njage wira kana nemerero na atuike wa guturugamirira kana wira ucio tuike niguo riu uraturugamiri na turugamirira ona riu wira ni wake gwa wira wagwa ni ngwenda ikarire thi ngionai aka he mundu ngiteithia na ringi age kumenyera kana mundu uyu akorwo ndakiri serious na muturire tondu wita muthuri ni ubati gukorwo wi serious na rucio tondu wina mwana mwana ni arabatara guthoma na he handu agukinya rihagiro mbeca nyingi cukuru niguo koguo ni ubati gwifa ringi ikara thi ngionai angahatire na mubango wiho ningi kiuga reke thi ndiika Ikali. Rĩu ningĩ ũgĩcoka kũgũra indo ingĩ cia nyũmba kana ũkuma na iria? Nĩ ndaimire na imwe ngĩtiga na ngĩgĩthiĩ rĩu ningĩ gũkombora nyũmba ĩngĩ. Nathiĩ gũkombora nyũmba ĩngĩ rĩu tingĩikare na mwana nĩgetha at least rĩu. Rĩu ona ndũgĩcokia mwana gĩcagi? Ndingĩmũcokia, ndingĩtĩkĩra kũmũcokia tondũ ndingĩtĩkĩra arera ũrĩa niĩ nani ndarerirwo. Rĩu koguo nĩ ngeragia mũno juu chini nĩgetha mwana ũcio athome. Ndũgũbũrũtwo nĩ andũ anyu makũũrie rĩu erĩ wacoka kũ? Nuyo nao nomo okay hindi yo twacoka no oko he na undu matari meka ni kuingirira nie na ubedia na maigwa ningi no waima matikurehe thina ni makunjuria riu ningi kari ki murekanire na ngikimatariria ngijira ni sawa we kiambe ugikare uguo rona niwe ni wega rĩu twacoka tuona ũbedia mbĩrĩria ta tekũnyua something after mwa separate was it because ya kana nĩ ũndũ wa kwaga mbeca ĩ kana nĩ kĩ ũndũ kĩu hihi atana accept nĩ ona ndimenyaga no ngwĩciria nĩ kĩ ũndũ kĩu rĩngĩ kĩa mũnyitire agĩcoka agĩkorwo nĩ eragwo ndeto mũno nĩ andũ akeragwo Triza ahana Triza wĩra wake nĩ arũme akorwo nĩ ta mũndũ tawe waheka wĩra rĩ agetwo nĩ mũndũ akerwo makoragwo nake no nĩ waigua nĩ wĩra mũndũ ũcio ahe so ũgakora mũndũ ũcio rĩngĩ na ma-stress tondũ mũndũ nĩ mũndũ ona itanaima hĩndĩ ĩyo itanaima gwake rĩ itanaima kũu rĩ hĩndĩ ĩyo wakoraga arathiĩ akerwo maũndũ agoka akanegenia akanjĩra we ona ndũgũcoka gũthiĩ handũ fulani tondũ ndĩrerirwo mũkoragwo na ng'ania koguo twatũraga ũguo ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ he handũ hakinyĩte ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ka atĩrĩrĩ reke niĩ ngatiga gũthiĩ no nawe ũka make sure nĩ watũrehera gĩa kũrĩa na maũndũ maya ndĩrarũgamĩrĩra ma mwana na kĩ kĩrĩ nawe ũgatuĩkage ũgatuĩkagĩra kĩnjĩra ĩhĩ nĩ ona ndiuma na ũru wethiaga mbaci nĩ wona aigua nĩ ha gũprovide rĩu ndeto cia kwĩra rĩu ndeto cia kwĩra rĩ bado nĩ cia mũhete ma stress mũno ũguo nĩ ndamenyaga tondũ nĩ okaga rĩngĩ ũkaigua nĩ akwĩra maũndũ ĩ ona njĩrirwo we kĩ mũkoragwo wĩkaga ona kũu ũthiaga gũgacererwo nĩ wona ĩ haya ngĩmwĩ tũgĩkĩaria na tũgĩiguana akiuga nĩ sawa we gĩthiage haya na ngĩtwĩka ũguo na ũndũ ũcio ndwakĩgiririe atĩ mũ separate acha okay no rĩu hĩndĩ ĩno oka kũnyua rĩ aroka kũnyua niĩ tũtarĩ nake akĩnyua mũtirĩ nake ya no akĩnyua bado nĩ twakoragwo nake no hĩndĩ ĩyo ndiamenyete nĩ anyuaga ĩ no rĩu ndwamenyete nĩ aranyua ndiamenyete nĩ tondũ arĩrĩ ndanyuaga nyingĩ arabu anyuaga ndwĩ waigua akĩnyua njohi akĩnunga njohi okaga akanunga nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo atĩ kĩrĩa ka energy ndamũria rĩ ũrĩa wanyua ka energy energy drink ĩkĩnyuagwo ndũĩ rĩu mũkũri rĩu tijike ĩyo ti njohi ndũngĩci mũkũri rĩu nĩyo energy drink tikuga atĩ mũtikĩũĩ ĩ nĩtũĩ nĩ ndingĩ expect atĩ o mũndũ na mũthemba wake okay kwa kedu gaya na jidrink ni hotu ya rure rure hedu anyu akanini ya menyaga
koguo ni aguka no ngariga wate mundu yo ni ruo dokire kumenya rimokaga thiete na theini agathiaga ko nginya kuria nda kuria agioka nduku cigana uguo riu ngiambi kwiurika riki okaga thiete na ndatwaragiria ngiambia gucuku haya niguo muthenya umwe riu ukire nguo ciina giko hai ngimuria tari ki nguo ciina giko akinjira hi hatari mundu ukwendaga kundunyira thimu haha ngitinde arabu gwake akiroko tene akaimagara agathiä kä roko tene kumbä ndaiguire atä må ndå anyua njohi kä roko nä aturo nä må twe atä nä gatha må twe å cio å tiga gå gå tura rä nä yo ätagwo hangova ä yo anga hangova ngå cigakwo hangä te gå kå thä koguo nä gatheha ngove ä yo ä thire rä thä inä waku rä ndå nginya atä kä ro kåwokä ra ningä å nyue rä ngä hanyita no iguo rä u nä oka ngå ciä nagä ko ngä må rikarä kä akä njaa nä thimå agå tunyagä ra hau bara kumbä ti thimå nä kå gwa kå gwä te nguo ĩkagä agä ä kä gwa gä ko nä rä u ndaima kå u rä nä wona rä u nä akä ambia kå nyua biå nginya å ndå andå maramenya ona ni mwene ngä menya ciri ä yo ti ä rä a njå ä tondå ä yo rä a njå ä njiguo andå makiuga rä ndä rä thä na rå cinä må no nä rä hangova kau nothaka manchester kau karabatara kahorio tondå nä aigaga kä ongo nä kä ramå rä a må no må no niä ngamå gä ragä ra ndawa kumbä ndiramenya rä ngä ti må twe wa kawaida na nyamåmainä å taingä rä te biå å ndå å rarä rio å ndå we nä gä tene ndarä ndungata tene ona nä anjätigä rä te tondå ndarotaga nä ngä arotirie å ndå na å korwo nä wa ma ngoka ngamwä ra nä anjätigä rä te må no tene hä ndä ä yo ngirä te ki ndä må tukanä re rä u hä ndä ä yo ngai arahe o nyä mbo tondå hä ndä ä yo nä guo aheire rwä mbo me kä aro o tha må rå cia tå maga rwä mbo rä u nä ruo hä ndä ä yo gä cagaca rä u ngai ahe rwä mbo rä u tondå nä ndaikarä te handå ngona atä rä rä kana hihi må ndå å yå endaga gå tigä ra nä ndagä thira rä u ngakinya handå ngona rä u nä nguma harä ngecå rania å rä a må ndå aciragä kana nyume wega-inä wa ngai ngä ikare ta andå arä a nginya ndige kå inagä ra ngai ndiä mire niä hä ndä ä rä a ndärathiä gwä ka å ndå må ru ngai ageraga haha akanjeherania ä nä ndagä thugundä te hä ndä ä yo na harä rä o ndä rathugunda hau nä ho ngai ahä re ndikana kwä nyå mba ä tarä thiru kå twaikaraga twä re wathugundä te atä matiraigua hä ndä ä yo ya rwä mbo rä u hä ndä ä yo gä tiribå kä u ndathire ngä ikara rumu kå u broti ä yo twä ikaraga kwarä na fakat ngä thiä ngä ikara kå u ndä ika ngä rä ra må no agä å ka akä onanga nä njikarire må no agä å ka akä njå rä hä karä kä rä u ngä gira ngä maithori ndaigua nä okä te rä u ndiä ndamenya nä ndä rarä ra agä å ka akä ingä ra aingä ra ngä mra no kå hurå ka hurå kä te ha no hä ndä ä yo ndä thugundä te maå ndå maingä ndäreciria ndäreciria å rä a nguruta kä remba ngeciria å rä a ngeciria å rä a itarä inaga ndaeraga nginya ngai niä ndigå coka gå kå inä ra angä korwo ranjä ka maå ndå maya mothe ngageria å ngageria å gå karema ndigå coka gå kå inä ra na ngä rä kia kwä ra ngai ndigå coka gå kå inä ra nä ndoete ibuku na ngandä ka rwä mbo rå u rwa thengia roho rä u nä ngai ndeeraga njehereria roho å yå rä u å yå å ratå ma nyende kuma harä we so gä tiribå kä u nä kä o rä u ngai akä njehereirie akä njehereria nginya rä u å mbendi tondå nä twagianaga hä ndä ä yo gatagatä ka indo iria wehereirio arä waho tondå nä wona hä ndä ä yo nä guo twatigana koguo rä u ndathiä kå rä a ndambirie gwä ndaciri tia kå hika kå ngä ona tiga hä ndä ä yo nginya å må thä å yå ndirä ndeciria tondå ndiendete kä hiko kä hiko rä u niä ndingä kä enda hakå hä nani ä andå ndå ä kä hiko nä å ndå å ngä na må ndå nä å ndå å ngä andå atä a ndå kä hiko kä å mbagwo nä må ndå rä u ndå ngä enda na rä ngä kana nä kä hiko ta ndihotaga na tigwä tua kana kä tondå nä ndonire ta gå tarä må thuri mwega tondå okorwo he må ndå ndanang'ang'ana nake nä må ndå å gwä ta mbendi ndanang'ang'ana onake nä må ira nä nä arå gamana nä gathe tå ikare wega tondå nä å mwendete nginya å må thä å yå niä tha ici ndiå ä tha ici ndikuga tondå warä rä tha ici rä u harä a ndä rä rä u niä njä rä te ngai aikare naniä
tondu ningitikira gucoka umenye ikarita ndukaria no ikarita na ithithwa ve ko ndu ngimoikaya na ati ina special way reke ngwira ati ni joe but he o mundu hari uri athaithaga ngai na kamwira o niguo ikenda ngai wikare nani ona we he uri hoya ngai kamwira o niguo ngai ngwenda gutwarana na but you are 25 niguo miaka 25 ri ukira ukiuka hakuga maisha make hiko na mali tuna 25 ri ndukuma kya mamwanje arafu niye ngikura ri nite itagana ngai athi tikahi kama itameri nitathurite undu ucio muno koguo ni ona obedi ndamwiraga atiriri twika mwega itu ni ndingikenda kuigwa ni ngahika kundu kungi bo no arathagira kihiko gya kuega yes koguo na ri gioka kurituha ndiraigwa nditohiro ngoro ini ngori atiriri kai guthiaga ati tondu ndaigite uri gakoro nake wa mbere niwe ngenda kurigiana ndoretekia ni ngoma urahuthika thini wa ndu uyu negetha ciugo iria ciage kuhinga hau ni haritu no no hoyaga ngai ngamwira nyonie njira ndienda gutua itua ngai atanjirite no niyo njira ubatie kugera okay muthuri ni ndona ni atwarwo rihabu na ne adino gwa kioneka no ndu ni uraiha muno na no wa suggestiri atwarwo kana ni andu ma suggestiri no nie tondu hindi iyo tutiganite ri hindi imwe ndi live ri no sorry ni hokire mundu agi comment hau akiuga ati we wi live na muthuri waku nie ni uragire aha ndamakire muno ngiamba kuma live ngimuhurira thimu ngimuria wi sawa kinjira hindi sawa no ni ndonete mbica postite Facebook iseo ri akanyakine asa bisa kaya kiri dia kali ini gitu ya ona nagia ta no ne sisi kira wa madiko ini isio te wa kaposteo akahuro bisa teo na dari ya huro bisa teo ndire ndona nyumba kwina bisa teo kogo ndanyitiro na stress ni stress ngiuga ringi mwana we ne ringi akwa gukwa ni tondu wakwa kana one uru andu ao maigage ni trees watumire kogo nie ni ndethire uri ingihota na gituika tukimutwara rehab okay yeah ni aroimire ya ni aroimire ahana te ndari na uru ya ndirake no riu ni mundu mwaga riu ndirake mwega ni mwega ai riu at least ngai ni a ngai ngai tukumuhoera ngai badu ndakana coke haria ngai amurutite kundu ngai ni amurutire handu hatararĩ hega ona hanini ya koguo ona ngĩigua critics cia andũ ikiuga ndacenjetie we wĩ okina nĩ wĩtĩkĩtie ngai nĩ akũmũcenjia nĩ akũmũcenjia tondũ twamũtwaraga kũu nĩgetha acenjie na tũngĩmũhoera ngai atuĩke wa gũcenjia ona harĩa rĩngĩ angĩkorwo atigarĩrĩirie rĩ ngai arotuĩka wa kũmũcenjia wow that's so nice ndũrĩ ndaigua igũrũ ta rĩraria kana rĩatigĩra na harĩa rĩtirĩ rĩracoka kũhingũka wega niĩ ndĩ mũndũ ũmwe nĩ ona ũyũ ngĩkorwo wendete ũndũ nĩ ũgĩkoraga nginya nĩ ũra fast nĩ tondũ wa ũndũ ũcio niĩ nĩ thiaga nginya mahoya-inĩ ngĩhoya ngai tondũ ndingĩenda gũ make mistake mũtũrĩre-inĩ wakwa koguo nĩ hoyaga ngai ngera ngai kũngĩkinya mũndũ ũyũ ti wakwa mũthengie no kũngĩkinya nĩ wakwa ĩka ũrĩa we ũngĩenda gwĩka nĩgetha tũkorwo tũrĩ ha but for now nyambĩte kũhorera ũguo oima rehabu nĩ akũhũrĩire ya nĩ ahũrĩire na tugikiaria ngimwira we abo relax nigetha tukimenye ni ate okay koguo na mwaragia na njira ngui we anyway ugone go kuhana mundu witu we urerorera na ndake na muno ni ndaigwe wi mutumia muge muno ni uinvuvaga ngai kihiko-ini ndubocaga maundu dukana force maud nie ni jiraga andu tari uguo ndi nie ti kai jiraga andu maikare ta treza ni makaga tondu mundu othe wihokete ngai nda makaga tondu ni uramenya ihoya rirora hoete hoai ngai no ari hingie ndagika tena yes ndu shoko thago ndu yandu no marakio na isha jama makonka ituga kaniga thakane kanini kaka ri ndu kuria ndu nginya monaga katibataire mundu I mean Yeah. Hea ndumonaga niyo mabataire gukorwo nawe ti ucio. Yeah. Nduma gukoraga? Aike muno. Nginya ange anene tumoe. Wakora. Ange mena mari to mana ma celeb na njira nguhi. Ni wakora mundu wa kwirira maundu manene. No na nie ndimerere haha ni ndiri ucio. Botige. Hothera kamera ino. No na nie. Nie ndiri andu acio meragiro maundu manene.
tondu kroma undumazi manene ndamendete thai singire namo no ni ndihuthagira githemba kiu na njuga kaba ndure uguo ndi ona kaba jaga kumenyekana no ndige kiundu ngirakaria ngai ati tondu kuri andu monaga wina kiheyo andu acio magatengerania nawe wecire ti andu acio ni gukwenda makwendete kana marenda gugukinyukithia ikinya ugakora magucokia thutha nona koguo njuga kaba ndure ngirite mukaigua treason ni akirite fio no ni ndikiri hindi ngeka waganu ati ni gathe munyonage kuria ati ndi nyiri ndiku ikenjikare ngirite uguo njiraga ngai atiriri ona ndi nyumba njiraga ngai ati nie ni njaragia na ngai ngatua riu we ndi we riu tuikaranitie na ngamwira ngai haha ndi umuthi ni ho wendete korwo ndi haria ndiriragiria gukinya ri korwo we ni wendete ngorwo ndi hau ri hau ni ho ingiri thaa ici no tondu ndwendete ngorwo ndi haria haha ndi hau ni ho wendete njike atia koguo kiria ubati kuhoya ngai muno kana kiria hoyaga ngai muno ri ni kuiganira hoyaga ngai kuiganira no uria ndi na haria ndi tondu haria ndi umuthi tiho ndirariira na haria ndi umuthi toko ni ho ndirahoyete ira nginye na ngai ni ekite atia ni anginyitie koguo njiraga ngai weheaga nyimbo ciaku ngai ni ra andu aku aria urenda ndimainire na aria urenda ndeto imakinyire ngoro yakwa ikaiganira ugi ucio wothe urutite ku tondu nduri na andu aingi thiini wa industry ino eke ngwire ti ugi ni kuthaitha ngai ngai ni wona mundu wothe witongoranagia na ngai gutirĩ hĩndĩ onaga ũru maũndũ no ũgerere maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ nĩ tũgeragĩra ona niĩ nĩ ngeragĩra ona ndĩ mũhoi ngai ũguo ngai no angeragĩria mwaki-inĩ no ngai ndangĩkũgereria mwaki-inĩ ũgũka gũkũnina akũgeragĩria mwaki-inĩ nĩ gathĩ ũkona rũgano rwa rũcio rwa rũcio yani zebedi yani narikorwo inyuĩ nĩ andũ aingĩ mũno mekũigua rũgano rũrũ morie narikorwo nĩ hetwo mũndũ ta ũcio you didn't have a gold zebedi ni ngwenda gũcemania na Zebed tuikare thĩ this is now between me and him twaranĩrie tondeke ngwĩre nona mũtũrĩre ũyũ sometimes no influence ona indo ta njohi kana arata umiss chance ya bata mũno ndakũrora ngona ngoro yaku ndĩmĩkĩte ĩnĩ other decision ĩrĩa ũhe ngai ĩgĩthaitha ngai akũhe direction I mean rĩmwe nĩ wega rĩmwe Zebed thikĩrĩria ngai tondũ ngai nĩ aragia na rĩmwe na rĩmwe no nĩ tũteaga opportunities cia mũtũrĩre njega tũgokaga kwĩrira ugaga rũbaru rwaku nĩ rwanyuirwo thubu no nĩ warũnyuithirie thubu ndikwenda ndũrore kamera ĩno ĩkũmũrĩkĩte wĩre Zebedi kaũndũ niĩ mũndũ ũgwĩtwo Zebedi ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra na nĩ wendana kwĩra mũno tiria mbere ũndũ ũrĩa wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩrĩ nĩ gũikara mũndũ agĩthaithaga ngai tondũ maũndũ mangĩ matũkoraga matitũkoraga nĩ tondũ nĩ tũmendete kana no twende matũkore no mũndũ agĩikara angĩikara akĩhoyaga ngai nĩ ũkoraga maũndũ macio ngai nĩ eka atĩa ngai nĩ atwarana na njĩra ciaku no rĩrĩa waima njĩra-inĩ cia ngai hanini ũguo ngai nĩ atuĩkaga wa kwamba gũkũrekereria koguo ingĩkwĩra cokerera ngai waku na ũthiĩ na mbere na gũthaitha ngai nĩgetha agũcokia harĩa warĩ na agũcokia ũrĩa we warĩ tondũ ũguo rĩ tiguo ti kawaida gaku kana ũguo rĩ thaa ici tiguo ngĩenda gũkorwo ũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku koguo thiĩ na mbere na gũthaitha ngai ũguo noguo ingĩmwĩra nĩ ndakena mũno nĩ ngwenda nyĩmbo icio cia kũringithio I'm your fan na nĩ wega njuge ndĩ fan waku na ndacoka rĩndiũ-inĩ rĩ I think part of nyĩmbo iria ndacokire nacio nĩ rwaku ngethe Steve Stan Oranges hena mbeũ ĩno njĩthĩ ĩrangenia mũno na ĩraina wega you people you are gifted you are talented na ngai nĩ aramũhũthĩra na mwĩmenyerere mũno kona ũrore comment ndandĩkĩire ngethe Steve rwĩmbo rwake rwa mbere ũrĩa rwahitire ũthiĩ ũrore comment ndandĩkĩire hau na gũcunjia nĩ ngĩmwĩra ũguo tondũ ingĩenda ministry ya mũndũ nĩ ndĩmwĩraga kiugo kaba kĩmũture no nĩ egũtũra akĩrĩagĩra so nĩ ndakena mũno makĩria ringithia nyĩmbo icio ndika nĩ ithatũ I think there are three main iria nyendete ndũ waringithia nĩ ũkwĩrĩte kĩu kĩngĩ na rũrũ but no cibuatithanie ciothe ithatũ hotithagia
kaiwe kara harewe toto harewe ni hare dayo akoro ni magotire ni magotire moto verira kelia muturire wake uture uria tu the kero wothe muru ucio tumaga ndianirwo newe nyume wega-ini waku the kero wothe muru ucio tumaga ndianirwo newe nyume wega-ini waku ndirikanaga ni ithue twari kionereria giathi ni tuuraine tondu nae kuria kiari o thina gwitu thina ni umagwa thina ni umagwa thina ni umagwa akikorwo ni nioyo na waya ni ciari akwa na cici ni ciana iria tuciaranirwo nacio thina ni umagwa riria ndatuiritwo aine na kai nindageragira maruaini maingi muturireini wa kwakagwo thayo no riria nindamenyire ati ni kuri kai kimwiukira maundu moko namo makigirira ri uniende mwana wa kai wow. Na ndina rungi rweru ndirarekereria next week. Yes. Wow. That's so nice. Ni video ne shootete? Ni ndirenda gu shoot munya wa rucio. All right. Yes. Ndakena muno makiria ni guku host. Thank you. Ndiroigaga wi mundu mugi uguo. Na no in quotes. Ndiroigaga wi mutumia mugi uguo. Tondu ndana host ya doingi. Na ni murumagirira online na ni before jitite mudo interview ni nyabago icurania muno na ngushiria this riri rari hinda riagiriria gugweta interview na hari tundu tuigana ona ndathoma ati ona ungigerera mathina maingi thini wa kihiko na ungerere challenges nyingi before you make any decision abawi kare na ngai mwaranirie eni tereta ngai tondu angikorwo ni ngai wambitie wira ucio mwega no yo guka kurikia na ta urikitie ndukana urikie ni gwendo hene na baya thimo ni tondu he mundu ngenda gu support ministry yaku nigo financially emotionally na gutara koguo no nyende uhene namba yaku. Okay, namba yakwa ni 0706 549 222. Shokero rege 0706 549 222. Neruta garetwa Kennedy Kamau. All right. Yes. Wow. Kuguona Kennedy Kamau dogake make. Kamake. No ni ufatara ucenjie. Ni ngucenjia. Yeah. All right. So thank you muno muno make. He mundu kienda gucokeria gatho cia mwanya. Na kugeithia. He mundu itariganagiro. Okay, wa mbere njokeria andu aitu ngatho family yakwa ni hoyagira muno tuhoyanagira nao na he mundu itendaga kuriganirwo mundu ugwitwo Kinyua Wairatu tondu muthuri ucio niwe nginya muthu uyu akoragwo ahete wira gwake kwa Maono Lats Limited koguo njokagiria ngai ngatho muno tondu wake ni wa mamurathime na njokeria mundu ugwitwo Dada Sara ngatho tondu wa kunyitirira kuu anyitiriirie undu ucio niwe wanyambiriirie nundu wa kungoborera kanyumba uguo ngai wa moyo murathime na mafansa akwari othe manyendete ngai wa moyo aturi a murathimite na karango wa muraya ndiriganagiro nie. Okay. Yes. Wow. Thank you so much kurega kundi kiu giothe kihuthikite kurugamia muturire wa kairitu gaka no kanini kio ndaita kairitu no kone mutumia you still young tondu ikinyetie 30 na wala jana atumia ginya mefote meda wetu kairitu yeah so gaya dina bere na ku elevate keho giaku akiwe na iguru agukinyagia ginya kuri utangiciria amen
Heru mboka modo inete, Charles Kamodo, ati otoe kuholia neo ikufira, na shosho wao neikaragaki mutaraga muno, naruko kudere shiri ya tiriri, limu na kukua maga kumwe, na kukoge gaino wa kuwaete. Tondo tihigo shio the maudu mwode makoro memoru, naona lile mwono otale mwagali, jata yaku dakana leke ihorio. Kana hubero wane modo tolu jata yaku ni jagararu na rekia tuga toye wako utware ginya kema fururi ino tukena tukigura ina ginya US na Korea kuge ni tondu ngai anakinya ihindari gutire modo ona umwe ungihingiriria ona angikorwo ina matanya ma ni ugwika undu utaneka ngai ndakana rugamie kiheo giaku ni undu wa modo. Amen. Thank you so much. Mungu akubariki sana. Amen. Murari wa Farothi wa Thayu TV ni ngukinyia hau na ndakena muno ni we wa twirorera. Thank you ni we wa korwo ri hamwe na ithwi na thank you ni gukorwo gi support. Mundu gitwa Treza Zebed gavo nyingi muno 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 makiria ndiramenya hari o kiugo kimwe wa nyita kingiteithia nginya kihiko giaku ni tondu mahoya ndaigua tari o tari ruo rwirigo ruria runene na niyo aitemwiria nene ya huthagira thini wa bara ciake. Na nokio ukoraga andu mena hinyo na makigerera maritu gakoro ni ki mena hinyo karigaguo kugwa hario kaundu wanyita ngurikiriria na ngwire tafarire na rugamirirwo ni Express Terrazzo Center haria ngwirire wira wao munene ni gwikira terrazzo thini wa mashukuru mathibitari makanitha apartments areo the maraka apartments goko stairs ine floor ine kure iguru na ginya gukunja ucio ni wira wao na marekira kundu guothe ni maraka mathibitari ni maraka mashukuru ni maraka makabuni sako mafegi everywhere hado hothe uramenya ni hekira gwa terrazzo ucio ni wira wa Express Terrazzo Center na marekira fururi mugima hado waruma kugu aikoni raka apartment ginya kuta joro ucio ni wira wa Express Terrazzo Center gugwikirira terrazzo uko mahurira na beno 0798 008 0798 0798 kana 0798 333 000 0798 333 000 kana mashere hali ya Eastern Bypass Kamakis hado heta kwa karuguru karuguru hali ya wahi tuka RFH ni uko na signboard yao na duka yao ile hawirorete farafara udosho korole mwega dekiriria na weda kukuna matu na ringi nduri wage na mweka wa kuona tufuroti tuifara dina tufuroti tuna just for tuifara faraine tuhuteti highway na woima matu is less than 20 minutes wahi tukahadwe ta ukanyonyo just hapo mbele na ni dakika imwe kuma mukawa itagothatha resort kugu ni handu very prime na ni farafaraine na ruko kugu woima thika gutire handu uria thuka tondu mundu ucio wi farafara ukuhurira na beno 0798 008 008 nigetha ndigirire ati ni wegwa ati atufuroti tu tu na tutigarite undu ucio koro ni mwega inyu na inyu turaka na inyu kuria mai mahiu kwa muhunji uria wakuirwo andu akiana na agithuka kangirio nyumba yake ni flooding ire ya mai mahiu no tuthiite na mbere na gwaka ngai witu amurathime muno ni gu support na ni juhe video guka thutha uyu nigetha ikuonie maundu maria twikite na kuria tukinyetie gatagati ka maundu mangi maingi so god bless you so much na thank you ni we subscribe ite no na wewe utasubscribe ite utane hera mitaboini make sure no wa subscribe hau the nikata hiko cio turarehe maundu guku gakora gukihota kurumirira we urenda safe box ya kuiga document cia kuire safe title deeds na dire cio cio the ugenda kuiga safe ine maratathi ma shukuru certificate cia kucio the ni tuendegia safe box na be ya raithi muno hena ya 60 kg 70 kg 80 kg 50 kg na itire goro na nituikaga delivery kugu ngihura 0798 008 008 ni ukuigira na safe box ya kujega muno ni fireproof waterproof esha figire na egire password digital lock ugena mahinda mega god bless you so much bye bye murari wa Farothi wa Thayu TV karibu sana thini wa site ya mai mahiu ndoka gugutake through makinya maria tuhotete gukinya aspa now twina mundu maingi muno tuhotete gwika guku mai mahiu no ni ndironi thiari wega nyembe gutake through nigetha wone haria tukinyite kuigwa he kindu ngienda kuongerera kana he kindu ngienda gu participate he kindu ngiigwa ni ukwirutira ta mundu ndakora mpm kuheana kagutoka kagaitirwa nikanire kana ni umuthi gatagati ka indo nyingi iria andu merutire guku ria gutake through na ihenya muno makiria nigetha wone nyumba iria turaka ni nyumba ya bedroom inya na ina sitting room na one of the bedroom ni master bedroom of course ina nyumba ya mwiretu ina nyumba ya kamwana
na nyumba kugo hena master bedroom then nyumba ya mwiretu ya mwanake na nyumba ingi ya mugadi ukishera tondu nyumba ni kenda wirode ko kiru ta kiugo so ukana ni ngetha ngutware kahora ngetha nyumba no raigirirwo haho guo of course ne okorona murango wi haho guo daigirira then murango gi gukorwo haho guo aha ne raigiriro maita maingi nyumba iria turakathi ku ici ni ithondeka guo karigiriro hako na murango main na of course na murango gi haha ndireciria murango uyu main hau hekagirwo grill au haha hagekirwo murango main maita maingi nyona hagekirwo grill ndu gaicokwo akiingira wona waingira ino ni sitting room na ni sitting room spacious tondu kirikana kwa muhunjia na hau thutha hena ndirica imwe haha naho riu niho hara separate sitting room na kindu gigwitwo dining so ino ni dining na ni dining bado well spacious and of course hena riko na thito na waingira mwana uyu ni gukora hena bedroom ya mbere this is the first bedroom ndireciria ino ni ya kijana ni haha uguo na bedroom ino ina kindu tugwita kioro na mũno mũno kĩoro gĩkĩ is almost common the common toilet kĩrĩa gĩkoragwo sitting room inĩ no gĩgũkorwo gĩgĩcio na ũrĩa ũrahũthĩra bedroom ĩyo tũragĩta common toilet nĩ tondũ wega wa common toilet no ĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maroka sitting room na ĩhũthĩrwo nĩ ũcio wĩna hau na tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ ndĩreciria ĩno nĩ I'm not sure kana nĩyo master bedroom no ĩhana tarĩ master bedroom na ĩkĩrĩ na kĩoro na mbabu oro nayo nĩ ngũkwĩra kana nĩyo master bedroom tũgĩthianga ũguo haya tũhiũke ũguo nĩ getha tũke mwena ũyũ yes very good so ĩyo nĩyo master bedroom ĩyo tuma nayo ĩyo tuma ya mbere harĩ ũguo ĩyo nĩ karumu karĩa tũrauga ka mũgeni na nĩko kena common toilet hau kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ kĩoro gĩkĩ twaturia specifically kĩhũthĩrwo nĩ kamwana na kairĩtu koguo hena ka bedroom hau ga kamwana na harĩ na bedroom haha ya kairĩtu ciothe kana othe makoragwo magĩcia kĩoro kĩmwe na hakĩrĩ na ndirica ona ũcio na mwena ũcio koguo ĩrĩa tũkiuma harĩa nĩyo master bedroom ĩno nako nĩ karumu just an extra room kwa mũhunjia gũtiagaga karumu extra na harĩ na kĩoro kĩrĩa kĩrĩ hũthagĩrwo nĩ andũ arĩa maracera gũkũ gĩ common toilet of course master bedroom ĩkĩrĩ na kĩoro na bafu yakĩo ndĩreciria ũguo nĩguo kũhana na mwana ũyũ ndienda gũthiĩ na gũkũ mũno no ndĩreciria hena ka kitchen na gathito ndĩreciria karekana thutha na nĩ thito common hena gathito gake haha karĩa na indo iria cirakĩhũthĩka gũkũ kitchen ndĩreciria ũguo nĩguo mwaka ũyũ hana na no wega hihi kũmenyithia imwe cia indo iria tũrabatara kara haha imwe cia indo iria tũrabatara one hau kabere ngwĩciria nĩ ũkũririkana twĩ kũrĩa studio nĩ twakwĩrĩte hĩndĩ irabatarania iria twakombete ũrĩrĩ na ihũthĩkĩte gũkũ hupayon nĩ twarĩhire mahiga mandarugu tũkĩrĩha rori ya mũthanga tũkĩrĩha na mahiga marĩa ma fiti ithathatũ 6,000 tũkĩrĩha tũgĩtigwo na thimiti wa 160 thimiti ũcio so far andũ nĩ marĩhĩte 28 igatigara 132 icio which is equivalent to 165 bags koguo twĩna thiirĩ wa 132 iria nĩ 165 bags ũrĩrĩ nĩ ihũthĩkĩte kũu tũtigĩtie gũcirĩha it's good to note that nĩ getha ĩkorwo nĩ ũkũheana thimiti 50 kana thimiti 101 kana thimiti 20 ũmenye tũtigĩtie thimiti 165 iria ciroima 132 iria already as we speak nĩ tũrĩkĩtie kũihũthĩra no tũtirĩhĩte 132,000 that is 165 bucks nĩkwenda gũ point out ga stage karĩa tũrĩ nĩ ga stage tũrabatara ndirica nĩ ga stage tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo ndirica nĩ yo ĩno nĩ ga stage tũgũbatara mũrango na ndigũciria nĩ mĩrango mĩingĩ ĩrabatarania tondũ nyũmba ĩno ti nyũmba nene koguo ndĩna mĩrango mĩingĩ ũguo ona ndirica ndigũciria nĩ nyingĩ tũtaunaga ndirica ta ĩno nĩ ya sitting actually na ndirica igĩrĩ na nĩ njũĩ hena ĩrĩa ya na mbere hau koguo nyũmba ĩno by the way ndĩna ndirica nyingĩ kana kĩrĩa
kana kindu gigwitwo mirango mingi no dirishemwe ko koni kwenda gututeithiria na dirishemwe dirishemwe ri na korone shiringi 18 ni guko gikwandikira hau comment section in the dish shiga turafatara ni mirango igira turafatara murango ni shiringi 25 so far iyo how ni ko ga stage kare turi gatshoke tu na tuweke ratio tuweke plumbing na indo cia thitima na tuhote gukorwo tugika undu ucio ngiwa ikanda gwita plastering haya imwe cia indo iria tugukorwo tugibatara na no wega harĩ icio ndakugwetera thimiti 165 orĩndĩ tũhũthĩrĩte na tũtirĩhĩte woe namba ĩno nĩgetha no wikie kanyamũ tũgerie kũhũthahũthia mbiru ĩyo 0724511057 ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Steven Mwaura wa Kang'u ĩyo nĩyo namba ĩrĩa kũhũthĩra ũgĩikia nĩgetha tũreduce mbei ĩyo ya kana thimiti ũcio tũhũthĩrĩte so far however ndagĩ kuona tũrabatara mĩrango na ndirica na mũrango ũmwe ũkwenda gũkorwo atĩ no wende gũcangĩra kana wende kũdonate mũrango mũrango ndakwĩra nĩ 25 ndirica nĩ 18 imwe cia indo iria ingĩ tũgũcoka tũbatare thĩinĩ wa site ĩyo ĩno nĩ tũgũbatara thimiti ũngĩ igana rĩmwe ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte ũyũ tũrabatara nĩ ũrĩa tũkũhũthĩra you get my point ballast track ĩmwe ballast nĩ kagoto na nĩ tũgũbatara track ĩmwe mũthanga nĩ tũgũbatara track ithatũ nĩ tũgũbatara binding wire roll igĩrĩ nĩ tũgũbatara mũkĩma tiba icio nĩ mbaũ tũgũbatara mĩcumarĩ tũgũbatara cuma he maũndũ aingĩ ta nĩ kũheana cuma na ngũciria nĩ ihinda rĩagĩrĩirwo akorwo akĩheana cuma nĩgetha tũingĩre kĩrathi kĩu kĩngĩ hoop iron gatagatĩ ka indo ingĩ face ĩno nĩ ya indo icio ndagweta however twoima hau nĩ tũgũcoka tũbatare wĩkuga nĩ tũgweta mbaũ nĩ kuga nĩ tũkwambĩrĩria nginya kũratha na kĩ na twoima hau ningĩ tũbatare mabati kũgĩkorwo no ũhote gũtũhe mabati gatagatĩ ka indo nyingĩ kĩrĩa gĩatũma ndikagweta indo nyingĩ mũno nĩ tondũ karevo kau tũraigia no gĩatambe tũkarĩkie nĩgetha tũcoke tũthiĩ next year ya mabati nĩ rĩngĩ tũgũbatara thĩinĩ wa ga section gaka tũrĩ nĩko karabatara indo cia thitima karabatara plumbing nĩ karabatara mĩrango nĩ karabatara ndirica na kĩndũ gĩgwĩtwo plastering gĩa tũcokete twambate revo ĩyo ĩngĩ ndikwenda tũikare twĩna mathirĩ na mũririke nĩ tũtirĩ tũranengera injinia ndururu ona ĩmwe koguo twĩna thirĩ wa injinia mũnene mũno mũno makĩria ũngĩigua nĩ ũgũkuua mũrigo ũyũ na njĩra ya gũparticipate kũruta kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria injinia gũbatara kana hihi kũhũthahũthia mbiri ya injinia no ũtwĩre no ũtwĩre barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra mbeca cia injinia nuthu kana ngiri igana kana ngiri 50 kana ngiri 200 ngai nĩ egũgũteithia ũgĩka ũguo no nĩ ndĩmwĩrĩte atũtware o kahora tũrĩgũteithia tũrateithia at least wambe tũhote gũkinya kinyũkia makinya maigana ũna kaba tũtigagwo na thiri wake tũmenyage nĩguo tũracaria namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma kĩrĩa ngai egũkũhotithia nĩ 0724511057 0724511057 ĩkũruta Steven Mwaura wa Kang'u na ũngĩenda gũ pledge anything hũthĩra namba yakwa that is for pledges peke yake 0798008008 ĩyo nĩ ya gũ pledge kĩrĩa ũngĩenda gũ pledge thĩinĩ wa site ĩno otherwise nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrĩkia site ĩno however nĩ ngũkũria wĩrutĩre kũheana kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia na nĩ ũkũrathimwo God bless you so much hihi nĩ ũĩ taũni ya matuna ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera rĩu nĩ tũrakũrehera DC Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market no ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts Puroti shishia 50/100 ili kudu kuina maena adhitima, mashukuru, no gitili ni mga ashiridhie. Tura kwede liye shirigi giri magana mana, ulihe cash kwa ihi dali ya meli etano. Nisi Gardens Matu kumagua Villa Max Properties Limited. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor
Uduyo doikarile muono, matata uke iruwa nejirege ya gotuma flowe nyorokio, ne akule dogside na makio na tayadha kara. No maika ikara, mageshiri ya gatiles, nishigi ya tumire flowe wegeme o na makelia. No marora flowe o, matia iganilide, nekuona hari udha kawagi itawa mahuwa, na kidu gite kwenyu kaga, o na kigenyi hiya heho, ni uduwa ashia na nadu wakuru. Leu ete kia kanorege, hau neho mata ukiruwa niwega wagwe kira terazo, floor ine shiode, corridor ine stairs, flat roof igoro, shioro, riko, bafu naja, na kuge kuige. Ole mwema kiona guwadha kara, goro shia wiki iganira. Na nekio leu, express terazo center bypass, iri haha ni gugu kinyelide itanyali yaku, hari wiki liwa terazo floor ine anyobe oraka, guwode furor ine, mafudi maito, ni mohigiri ili hari wiki liwa terazo, na ufashiri munene magitumira materials icia gikiro kia igoro niguo gutigirira wedi wa ngoro yaku no wahinga express terrazzo center bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tusherere ruiru bypass ya kamakis hali ya karuguru wahetuka RFH hospital kana tuhurire thimu 0798333000